Ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũcoka. Pretty Vishi nĩ akorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri yake after gũkorwo agĩcemania na Kĩengei na gũkorwo magĩikara thĩ na kũrekanĩra na nginyagia o mũndũ kwaria mwena wake wa ndeto. Na Pretty Vishi akorwo akĩra arĩa maragĩkoretwo makĩiga mĩbango nake ya kũrora kũrĩa JCM on Sunday not to do that, just listen in to kĩrĩa agĩkorwo akĩaria after mũcemanio ũcio wao na Kĩengei. I personally decided to come and meet Bishop Ben. I know I said things out of anger, obviously. I'm a human, yeah. And from everything, some of you know my story. I really felt bad, but then now I'm so happy. Ni vile tu I'm shocked. I'm in shock. We have had a very, very great meeting.